Mũtungatĩri na mũtaarani wĩkũranĩire Robert Burare rĩu nĩ ahandĩtwo icira igoti-inĩ agĩthitanga ũrĩa warĩ mũtumia wake nĩwe Rosina Mwakideu hamwe na mũrũ wa nyina Alex Mwakideu thutha wao gũtabania intabiũ makĩmwarĩria. Rosina aheanaga rũgano rwa mũtũũrĩre wake akĩgweta Robert na ũrĩa warĩ mũthuri wake akiuga nĩeriraga gũkorwo ahikĩtio nĩwe. Rĩu Burare arauga arenda akorwo akĩrĩhwo ciringi mirioni 20 ta hathara ya gũthũkĩrio rĩtwa. Na rĩu kwaria magĩũkĩte comment section ta Lucy M. Blessed augĩte I thought he wanted his ex-wife to come give her side of the story. Nake Charles Gakure nĩaugĩte 20 million man of God. Kerigi G don't let ex apate amani. Nake Terry Justin nĩaugĩte tulisema ni either ex akikukumbuka ana smile ama ana click yes kidole sambusa. Nake Anto nĩacangiria kuga aca mwago thĩna nĩ hau marauga nĩ wa forex. Nake Ruth Wanyoike nĩaugĩte so hata mimi nipeleke my ex for wasting my time too. It's about to go down. She will present evidence embarrassment loading. Nake Wambũgũ Gĩthuri nĩaugĩte kwani forex imeacha kulipa. Ex hafai kupewa amani. Horera ukaragwo.